Akemoria ngoragia atiriri kabage to homework utaramakaga mwarimu akemoria homework iriku ni tanake na homework hare mathabu meli marari hare bodi-ini akemwira mathabu macio ndamatigire hau as an example ya kuonania mathabu maria manarema andu aria twitaga scientists na gutiro woka na aja mathabu mariku mathabu macio akira mwarimu ngire na aja ithabu rimwe nwanyita ndina aja yake ithabu rimwe ndina aja ithabu rimwe rikioywo akirona kaoneka ni andikite aja ithabu riu ta furu skabuta inya kana ithano nginya muthi unjiguaga ati ithabu riu riturari curĩtio university yo tondu niwe mundu wa mbere guka na aja iriku ithabu riu ikona iguire mwarimu akiuga retingiotekeka maundu magiri matu kira tuiguaga nikio gituspoiraga na kĩrĩa ũrona rĩngĩ na maitho gũtirĩ na gũkoragwo wĩhotatha wa mũndũ etoro safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka Charles Kemondo kenera ngai yes na nĩaraigaga mũndũ wa thĩ kũiganĩra inakwanga diabs kũiganĩra nĩ ngori shida sana I'm telling you yeah he mũndũ wa thĩ rĩ na he mũndũ wa rwĩmbo-inĩ te akĩinaga akiuga atĩrĩrĩ ungituika no wage ndege ri nombagiria kuria ciangi niki mena kere mena ndege niki kingi makoragwo nakio okero mena meri rogo mena meri ati we na ndege niki kingi bataire ke iguru wa ndege yes nigetha mutige gukiiganana na to meri asa to meri yes he meri eho ya Itonga cruise ship yes ya merigo ya container tia container yes ile wiguaga Itonga ile azungungu makoragwo na indo cia muthemba uriku ucio na no gwambe umenya atiriri ona thini wa unyihu waku wagi waku wanyita thini gwa kanyamu karia wegira ri revo yaku ni uragiriria aria merevo yo ri niki kingi makoragwo nakio yes wakirwo mundu wire boyo kana ni undu wa guikorwa ati ni uratorana riu na andu acio riu mere boyo ri riu ni urakiarangia nao ni wakigua mundu akwira ati nyuma mugunda akiroke koguo ni makoo migunda ukamenya riu nawe the next thing you are doing I'm buying a farm I'm buying a farm tirandi not land farm yes wanyita ito ni urakigwa mundu akwira ati ona Saturday no ngoro itari kuo tondu ni ngambata haria ngaringiro kana ni ngambata haria nduriri kana kandika kumona akajiado ni ngazie na kou tondu riri ni tondu mwanake wakwa kanjira mburi ciakwa itiraigua wega mburi ciakwa itirekatia itiraigua wega na kwina mburi ta igiri uguo ikwete ndeta ngambata thie ngone tondu andu acio ndungimetekia muno ukamenya kou andu acio ni makona mburi wajita ukamenya to ngundu ngundu icio niciko ni mundu akagura ngundu akarĩithia mburi. Let me tell you yes nona ungeikara in your own lacuna we wika uteguthikiriria maundu yes wanyita uteguthikiriria ki maundu you can go far he mundu ahendi story akiuga atiriri mwanake omwe kirathi-ini hindi imwe ri ari toro mwarimu agithomithia mwanake akihiukerwo ni gatoro karia kanyitaga mundu kana ihenya akiwacunga acunga riria okirire ri agikora na mwarimu ndekire atia nyathire yarikirie guthomithia no haria mbere ri hena mathabu maigana meri mandikitwo hau mwanake na matorotoro make na gukira agiciria ni homework akiandika homework yo agithie nao mucii athie nao mucii ri akiambiriria kugiana na mathabu macio akigirikana rugano rwa henu ngano rwa university iriku akidia na mathabu macio nginya akihota ithabu rimwe wanyita rimwe akiona aja yario ona aja yario ri mwanake ucio agiwacoka kirathi agigieterera muthomithania akioke akiuria atiriri homework kana ni murarikirie akigwa muthomithania ndena shughuli iriku icio cia homework na akigwa muthomithania ndi kurikia ararikia na ndi arikia mwanake akigwa guoko iguru akemoria ngoragia atiriri kabagite homework utaramakaga mwarimu akemoria homework iriku ni tanake na homework
Hare mathabu meli marari hare bodi-ine. Kemwera mathabu macio ndamatigire hau. As an example, ya kuonania mathabu maria manarema andu aria twitaga scientists na gutiro woka na aja mathabu mariku. Mathabu macio. Akira mwarimu ngire na aja ithabu rimwe. Nwanyita. Ndina aja yake ithabu rimwe. Ndina aja ithabu rimwe. Rikioywo. Akirora kionekana ndikite aja ithabu riu ta furus kabuta inya kana ithano. Nginya muthi unjiguaga ate ithabu riu riturari curite university yo. Tondu niwe mundu wa mbere gukana aja riku. Ithabu riu. Ikona iguire mwarimu akiuga. Letingiotekeka. Maundu magiri matu. Kira tuiguaga nikio gituspoiraga. Na kiria urona ringi na maitho gutire na gukoragwo wihotatha wa mundu etoro wokira ndumenyaga ona gukugagwo ona nduonaga kiria gikuonagwo iko mundu ucio ni ahinguritie ritho ndagiageririe ithabu riu tondu agĩkĩiguire tu mwarimu akiuga atĩ ithabu nĩ aremire rĩu ithabu rĩrĩa rĩkorwo rĩremete scientist rĩmwe tu nĩ rĩmwe peke yake macio rĩu rĩngĩ nĩokire na ngĩ na anja na nĩ tondũ ndaiguire na ndonire rĩu ũngĩenda gũthiĩ wega rĩ nigetha ũhote gũkenera Ngai tondu wĩna magũrũ rĩ utige kurora ucio wina pajero kana turupa kuringana na mundu gwitwo kamondo hinga matu no hinge ngi maitho no hinge maitho wanyita uguikara wega muno ona tiga ni maitho mayari na matu mayari ona micii ngikiri sawa bururi ungikiri sawa maundu maingi muno mangiri sawa no riu tondu kwi mundu kiraga Kenya no akaigua ati he mundu wina utonganga wa mbeca cigana kuri America na ngakaigona ningenda gutuika ta ucio ona ni no nyende gukorwo na account ina nja wa bururi na indo ta cia muthemba uriku ucio cia muthemba ucio riu ithue na ithue ri twi guku ri ndu ni uragiikia ritho wakirora wakigua ng'ania kiria roya gita muhozi coka ririkana no uhure injiri ona kumukira na ugathi ugethaga ku haria irigo-ini ugatirania kanitha na irigo gakaria ciaku na aria mararugamite nawe ukahinga wakahinga watirania gatoraugaga andu a thino matingi gwiteithiria kabiacara urenda gutengerania kenera Ngai niguo turerwo ni kamondo tutiraiga ati uikare hau uri no tiga kwihura na kwihurithania na kwiyuraga na kwikira nginya stress cia muturire as long as you are alive as long as, and let me tell you, have you ever noticed that the best things in life are free? The best things in life are free. Ikoragwo cie free, by the way. Kindness is free. Rera riri tuihagia ni free. Maundu maingi na maria mabata na mega makoragwo me make me free. No riu ithue maundu maria tutengeranagia namo no ake mamenya ona ndu gukionga tiguo ati ona gutiri mundu maica-ini maitu tutiririkanaga ona ni hinya muno ukiririkana uhoro ogima waku mwega wa mwiri ni hinya muno aca vio ni hinya ukiririkana ati uhoro ogima waku mwega wa mwiri no ni uraririkana rucio ni urabatara tuthendi twa gwika undu fulani uria ungikuraise no kwambambatie ngathi ni ngathi we aingia kwa roma kiugire becha ni njaga ona wi murwaru igutwaraga thibitari ningi ugukirorwo na wina neti ya kuhumbirwo utakore wi murwaru ucoke ningi utoro ukorio ni rwagi aratinetio ire cokagio nigetha ukoneka wi katanda-ini wi wika andu mutaronana inyuothe horo thibitari murarumana uria gitara-ini rwagitara era ni ukororire muno atukenda gwikoma wekora andu nginya thibitari makorwo mari ona ngoro yo njuru aria mundu e thibitari muri arwaru inyueri mbeca ni njaga muthuri
muri arwaru inyueri Ekamuro kiarigiri atiriri. Money cannot buy. Money is not everything. Yes. But make sure that you make a lot of it. So that you don't utter such stupidity. Money cannot buy happiness. Make sure you make a lot of it. When other don't get all the vitari ukirumo. Asa. Wena bia wena indo ciaku. Twara ngona hingirwo wega uguo. Na kore ingigwa ugathi ugakora mundu hingirwo kanyumba karumu gake. Tiguo ni kwara thondekerwo. Ni karumu gake. Nenda gitari wake hau. Ndakomete level 3. Asa. Kundu naigwa mundu arakuria Kakamau nae wareho. Indo cia muingi iria wanale kana indo cia ni uria wanale Kakamau nae we guku na ukamurege we niki ureka guku ndaiguire ni ndirwo kuguru ni nduthi Lwa thoro thibitari butara mbenyara utiri mundu ukuwi so ni wega kuiganira na ni wega kwitikira no kenere Ngai because of what you are and who you are. Yes. Kenera Ngai ni tondu Ngai ni onete ari wega ukorwo wi muoyo na wiho tondu ungiikia ritho na mbere wonaga maundu manene na akiona wi thutha wa kuikia ritho na mbere onaga still maundu manene uguo niguo kuri by the way o gikiro kiu uri we gikiro level ya mundu ungi wi thi waku uroria na riko no nginya gikiro-ini kiu na we gikiro-ini kiu uroria na riko no wambambate uguo niguo gukoragwo no undu wa mbere ni kwamba uhoro ucio riu tondu kaingi na kaingi andu aria nao managitengerania na kiu kihau mbere namba nene yayo njera-ini citu iraria indo cia muingi free of charge. Yes. Ema ero tuthiaga ngomicai Asa tinyo asa iko yes. Asante sana. Ndio kana niguire uhoro ukoretwo guku ugithiuruka guku namba umekuwa na tetesi kubwa sana. Uhoro wa research ireketwo ni African Population and Health Research Center. Ndio kana niguite it has always been guku social media. Na ni maragikite research about abortion. Yes. Ino bũrũri witũ wa Kenya. Ni demionete. In 2023. Yes. Mahumana marutirwo makinyete mahungiri 790. 790 abortions. Yes. Which were procured in this country. 790,000. Yes. No gatuika 80% ri. Yana meke hiko-ini. Nigo ndure ora urire. Aguo guthekererwo. 80% ni andu aria me kihiko-ini ni kuga ni atumia mahikite mena athuri atiriri tathie hau kanyamu-ini kau gakui ucio hau hagakiurite wikire 790,000 790,000 o multiply by 80 uhinya ka percent by 80 hinya percent geko yakwira atia where is it iroka ki ngoja kanore kana mutwe iroka ri 632 yes out of 800,000 out of around 800,000 yes 6,600,000 mathate tu yes ni andu mena mecie ni andu me hiko-ini yes ni andu mena zuri na tiate matiganite acha ni aria mena thuri me micie exactly you know hindi mwari Paulo akiaria ri Paulo we mwene akiaria na ni nyende horo uyu mundu gwitwo Muthonia woigwe tondu no mwana thiini wa maundu maya nginya makiroho na mamwiri yes negete akauga atiriri ni ariirie nduika ni Akorintho aragiria I think ni Akorintho ni ngurora na ni ngukwirana no gututhomera hau akiuga maundu makonainie na kiko no akiuga atiriri uyu ti horo umanite kwi Ngai aca no akiuga atiriri nie ne uhoro wakwa nie mwene ndireka atia ndiraria we mwene Paulo Paulo akiaria hindi mwena wa arutwo a Jesu ri
makĩigua Jesu akĩaria ũhoro wa kĩhiko makĩmwĩra ngahatiagĩrwo mũndũ kũhikania tondũ ũhoro ũcio nĩ mũritũ rĩu angĩkorwo andũ arĩa mararuta mahu biũ kata nĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ rĩ kagĩakuire rĩ ndũkĩhiko tondũ ndigwĩcia Jesu atigĩte gĩgĩkuo ona gĩkũyũ ndatigĩte gĩkuĩte aca gĩkũyũ ndagĩtigĩte hau kwanja gĩkũyũ nĩ arorete mũno thĩinĩ wa atĩrĩ twaria ũhoro wa ma kũrĩa ciana ciethagwo na kũrĩa ciendetwo na kũrĩa ibatarainie nĩ thĩinĩ wa ihiko rĩu kũrĩa ciana itarendwo na kũrĩa iroragĩrwo na kũrĩa irarutĩrwo nĩ ihiko-inĩ what does that tell you what does that tell you kĩũria ningĩ kĩrĩa ona kĩũria kĩrĩa kĩnene ũngĩũria rĩ ici irarutwo rĩ nĩ ciama nĩ cia mũthuri ũyũ ũhikĩtie mũndũ ũyũ kana nĩ ũyũ nake ũhikĩtio ũrathire na kũu aremathĩra akamenya ndakwenda gũkũ ũyũ maraikara nake amenye na nũĩ ũndũ ũrĩa bani thĩinĩ wa kĩhiko nĩ gĩtuĩkĩte crazy kahinda atĩ no ũkore mũtumia waku nĩ araruta ihu rĩa mũthuri ũngĩ nake mũtumia ũngĩ araruta ihu rĩaku roller coaster na menya wega nĩ ndũnarikana wega nĩ aragĩria ũ no kwendaga gũconfirm ndĩreciria nĩ akorithwo aragĩria ũndũ ndĩreciria nĩ akorithwo aragĩria na akĩmera atĩrĩrĩ ona nĩ ndambia ta ngũhona arauga atĩrĩrĩ mũthomi ndĩrenda ũthikĩrĩria haha tondũ nĩ inyuĩ mũrarehe kĩrĩa ngũrũtano ĩno ko mũtingĩhikaga arũme mangĩikaraga me sawa mũtingĩ na maũndũ mao na ko mũtirĩ kwĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ o conjo tũngĩkanaigua mboco nĩ inyuĩ mũtũmĩte thĩ ikare o wĩikaire ũgaciarwo waigua ngemi nĩ inya ũyũ thĩna ũngĩ ningĩ nĩwoka athikĩrĩria tũthome gĩkĩritũ kana tũthome gĩkĩhũthũ thoma kĩrĩa kĩngĩ thoma kĩu sawa Akorintho 1 mũgwanja rĩ ũngĩka 25 yugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu rĩ ha ũhoro wa airĩtu ndirĩ na watho wa mwathani wa kũheana no ngũmwĩra ũrĩa niĩ nguona no aigua nĩ personal opinion ena kĩrĩa yakuma kwĩ Ngai ndĩ mũndũ woiguĩrĩirwo tha nĩ mwathani ngagĩtuĩka wa kwĩhokeka no arehũra akaiga ndĩ mũndũ mũiguĩre nĩ tha nĩ mwathani na ndĩ wa kwĩhokeka ũrĩa ngwĩciria ũrĩa ngũgĩciria ũngĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa matukũ maya nĩ atĩrĩ atĩ wega no mũndũ aikare o ta ũguo atũire atariĩ araiga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo gũikara o ta ũrĩa atũire atariĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndakaikanie na ndũkaike Maũndũ araiga atĩrĩ onake nĩamba gwĩkĩra disclaimer nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma matukũ maya nĩ atĩrĩ atĩ wega no mũndũ aikare o ta ũguo atũire atariĩ akorwo nĩ wohanĩtio na mũtumia rĩ tiga kwenda kuohorwo so if you are married yes you stay in married yes na akorwo ndũrĩ muohanie na mũtumia tiga gũkĩenda kũgĩa na mũtumia so I go and if you are single just stay single if you are married stay in that marriage no nyita harĩa atĩ ũrĩa ngwĩciria ũngĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa thĩna wa matukũ maya Ranyita the present days yes maũndũ ma Paulo by the way araria ũhoro wa mũrĩ maragĩtonyana rĩu na marĩa mekuo thaa ici yes tondũ angĩkorwo hena institution ingoma atakĩte na mĩena yothe nĩ institution ya marriage yes ndĩtiguo rĩu araiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ wohanĩtio na mũtumia we ũikare oro atĩa oro ũguo wohanĩtio na arakwĩra ndũkagerie kwehera hau na korwo ndũrĩ muohania na mũtumia rĩ tiga gũkĩenda kũgĩa na mũtumia
we ori waigua wanjoi wake gogoine kuma hindi ya ikani wana coka kumuigua guku ringi ya ora gati muthaciona turarira murata witu retagwo David Mambo wirigite kumuigua ri ona ngari muigua anathite kumwetha na makinya no mwethire na makinya mundu wageire akwere sawa rajita yes koguo Faro araiga atiriri na akorwo nduri muohania na mutumia tiga gukienda kugia na mutumia no riri ona ugikahikania ri ndunehia no igua if you get married you've not sinned yes ona mwiritu nake agikahika ri ndanehia no ningi andu aria marikaga uguo ni marionaga thina maundu-ini mao ma kimwiri okay madhira mama yake mwili watakuwa wakikula tabu kwa sababu ulikuwa unafikiria unakula nyama kwako unapikiwa noodles tonweteria mundu gya kurugire no ko wiguma bibika ri nogia make your own choices you would have made your own choices wahika akondure muhiku ndunehirie ndwihitie no gacemania na thina wake Faro no riri ona ugikahikania ri ndunehia ona mwiritu nake agikahika ri ndanehia no ningi andu aria marikaga uguo koguo andu aria marihikanagia ni marionaga thina maundu-ini mao ma kimwiri na nie ndenda kugiria mugie naguo na thina ucio koguo kugiria mugie ni mwage kuhika ini acoka kongera akaiga atiriri uria nguga ario aithe witu ni atiri ati hingo ni nyihite kuma riu andu aria mena atumia ni maikarage ta mari nao na andu aria mariraga magaikaraga ta matekurira amariraga ni ariku aria matari ti aria matari no acio aria mari na no acio mari no maragirika no acio mari aria maragirika maikare tamatare atia tamatara ona wanyererio pio ni Faro rakwira tondu uko ndani na hakuna mtu anakufungua ushajifunga ugakira yes ushajifunga yes uendelee kufungika yes stay like that yes riu ri mathina maria mekuo riu tha ici ri tondu ndikuona mundu ungienda kugia na mutumia acoke akaiguaga ati mutumia wake ni arari kuruta ihu nikio Faro arakana ni akauga atiriri ona kono kuhoteke ri waikaro atia uguo ikaro uguo tondu wa mathina maria mekuo ihinda-ini riri it's becoming tricky man yes kuigua ati 80% gicunjĩ kĩu kĩ igũrũ mũno mũthuri ũyũ mũno kĩ igũrũ piũ kia ati mahu maria marutĩtwo mwaka ũcio ũrathirire 2023 yes ati ni atumia aria me kĩhiko-inĩ 80% nĩ wacio marutĩte torania kĩũria either araruta nĩ tondu ũyũ ũmũhikĩtie ndarenda mwana kana ndarendaga mwana kana hihi nĩ ũraumĩte auma na kũu nja arathiĩ aragia ihu aracoka kana nĩ mũtumia ũcio weka mathabu akona matingĩhota kũrera mwana ũngĩ who knows makĩiguanĩra na mũthee who knows ndeto ele lako na okaga kũmahuka mũragia nĩkĩ eni akwĩraga araigua kĩcungucungu kana ena macramps nĩ ndigwĩte macramps moru mũno na nĩ ara bleed unajua sasa when it comes to ladies tũngĩhota kũũria ciũria nyingĩ tondu anja ĩyo nĩ njiganu tu ũkinyie discussion iyo hau ũgĩtinda ũkĩmũria wathiĩ ũkamwethera kĩndũ gĩtagwo thubu wa ngamĩra wĩna mũtĩ wa mũiri
na indo iria ingĩ njega kumbe nĩ kababy na kababy na karokĩte unexpectedly kana arakamatha kũrĩa gũtagĩrĩire gũthũkire nũ okire na ngara nũ atũreheire ngara nũ atũreheire nake mĩiga approximate andũ ega akwĩra Nairobi nake mĩiga mũki no oke na mũkorwo no egũkorwo mathaa matathiĩte mũno hakuhĩ na thitĩnji ciothe cia Nairobi. You can imagine. Yes. No, things are becoming tough. No rĩu weberwo we wohetwo rĩ kĩhiko-inĩ rĩ ndũgeterere kuohorwo ikaro kũu na watu akũrĩra ndũkonanagie maithori rĩu mũthoni no akĩigua ũrĩa Paũlũ wa nyina wa Paũlũ akwĩra tiebata ũthirio ũkĩoya mwana we nĩ ũkagie no watu ũguo nĩguo rĩ rĩu tirĩ hinya watu ũguo nĩguo kwenda rĩti mehia ndwĩhĩtie no ndaraiga nĩ ũkũrĩa thĩna mũno wa mwĩrĩ wĩ kũu thĩiniĩ na nĩ tuonete ithuĩ twerwo tũikare kũu andũ atu akũrĩra tũtige gũtinda tũkiumia ndeto na gũkũnja ũrariria ũko nani 900 Kana ka Lucy kuhiũria tumarinda ngoro cieka atia ciakena it's okay man. Yes you know how to celebrate when you're happy. I'm telling you gũtirĩ rules. Yes thĩna nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ gĩkeno gĩakĩra rĩ nĩ gĩkĩrehaga mbara nĩ kĩrehaga ngũĩ gĩkeno gĩgũkĩra nĩ gĩtikoragwo gĩkĩega tondũ ona mũzungu nĩ aigĩte atĩrĩrĩ utamu wote ukisidi unakuwa ururu nĩaugĩte ũguo thero ũngĩona yes tondũ ta rĩu rĩ there was this guy who was telling me na andũ rĩ let me tell you he kĩndũ gĩtagwo entitlement na nĩ kĩũru mũno kandemwe kũnjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa we arutaga wĩra rĩ he mũndũ wamwandĩkithirie mũthuri ũcio nĩwe wamwandĩkithirie wĩra na agĩkĩmwandĩkithia wĩra nake mũthuri ũcio mĩaka yake no agĩthiĩ agĩte thĩinĩ wa kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu koguo agĩkĩmwandĩkithia wĩra rĩ na magĩkĩruta mũthuri agĩcoka akĩwa retire rĩ thĩndũ ũgũkĩona mũthuri nĩ eka atĩa nĩ aritaya na githĩ ndagĩcoka na kũrĩa rĩu matũũra-inĩ we nake mwanake rĩ nĩ akĩambĩrĩria gũkĩrise here and there twaragia ũhoro wa entitlement and na akĩnjĩra atĩrĩrĩ we rĩ nĩ ambĩrĩirie gũkĩrise mdogo thĩinĩ wa kambuni ĩyo akĩandĩkĩtwo na agĩkĩra tu itĩ ici koragwo rĩu atĩ mĩcemanio ĩgĩtwo ĩno ya kĩrĩa bodi ĩgĩtwo onake rĩ no nginya akorwo hau tondũ hena ciũria cia bodi abataire agũcokia nĩ kuga nĩ manager na githĩ tiguo anjigua magĩtwo CFO CEO hake nĩ harĩ C ĩkoragwo ĩho wanyita rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ wamwandĩkithirie rĩ thutha wa ihinda rĩ nĩ agũcoka rĩu ningĩ agakĩmũkora na nĩ magĩkarĩte marĩ in contact agĩkĩmwĩra rĩu rĩ niĩ rĩ ndĩna kĩmwana kĩa mwarĩ wakwa ngĩtiguo mwana ũcio rĩ na githĩ ndakĩmwĩtaga guka ngĩtiguo na rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ athomete na akarĩkia rĩu kĩrĩa arenda arenda wĩra ndũkĩmenya ũrĩa ũngĩka ũteithie mwana ũrĩkũ mwana ũcio wanyita na kagĩkĩhorithania gĩkĩmenya kĩmwe rĩrĩa harĩ gĩaka ũndũ rĩ we nĩũĩ mĩtaratara ya kũndũ gũkũ watũire kũndũ kũrĩkũ gũkũ we ndigĩra maratathi nengera maratathi akĩnengerwo maratathi na gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo opening wanyita opening vacancy mwanake agĩtwo wanyita mwanake etwo rĩ agĩgĩoka agĩgĩikara thĩ mbere ya arĩa magĩkaga interviews na agĩkĩwahĩtũka na akĩona kĩ wĩra wanyita kũrĩa guka we arutaga wekaga atĩa arutaga nĩandĩkwo kũndũ kũrĩkũ kũu thĩrũ kuona wĩra ũcio rutaga family
iguka ni amu inspired kuria guka ya ruta ande kou na agikambiriria gukiruta wira na agikeruta wira no end of the year itagwo end of the year yes magiciria ni wega mege kindu gitagwo party itagwo end of year party yes end of year party yes aria arutia wira othe mokaga hamwe kindu kiu ni kindu gegugwitigirwo muno makarianira na makanyuanira ona angega kunyuanira ni ti undu waguo gwikagwo na makaigukanira ngoro ti undu waguo ate iguka ingoro ate gutikage na mundu ina reservation ni umuthi tutire wabici great mistake. I'm telling you. Yes. Itagwo end of year party. Yes. Na nĩ magĩtirwo na magĩgĩtwarwo handũ by the way in fact for 2 days yes ti kambuni atĩ yo nene nginya atĩ na andũ acio aingĩ for 2 days magĩgĩthiĩ mathiĩ nĩ gũkĩrĩ na end of year party kaingĩ na kaingĩ kambuni iria njega cititwaraga andũ gũthiĩ kũrĩa aca nĩ gũkoragwo nginya na activities nĩ gũkoragwo na andũ ametagwo motivational na mũgagĩetherwo handũ mũngĩkate mũngĩkĩigĩra na mũngĩkoma hwainĩ mũgacokanĩrĩra na the following day nĩthĩ nĩ gũkĩona rĩu makiumĩte mũthenya wa Friday mũthenya wa Saturday nĩgetha magĩcoka mũthenya wa kĩ wa Sunday nĩ ũkuona rĩu ũhoro ũrĩa rĩu warehire thĩna rĩ tondũ ndeto nĩ yarehire thĩna nĩ mwanake ũyũ wandĩkithirio nĩ gukawe ũcio nĩ arehire thĩna kũndũ kũu ũndũ warehire thĩna ũndũ warehire thĩna mũno makĩria tondũ rĩrĩ nũĩ rĩu mũkĩrĩ na kũrĩa nĩ mwakĩheo kanyamũ mwakĩheo na nĩ wakĩmenya andũ matikĩmenyekaga ngeji cia ũrĩa ikoragwo ihana ndũĩ mũtitindanagia ũndũ hau nĩ hatũmaga harehe thĩna mũno mũtiũĩ ngeji cia mũndũ mwakĩmwa nĩ hwainĩ nĩ rwĩmbo nĩkĩ na ũmenye mũtukanĩte inyuothe ũmenye mũtukanĩte inyuothe gũtiramakania no supervisor no CFO kana CEO kana CEO maita maingĩ na rĩu nengeragwo maratathi agatwara igoti-inĩ inyuothe mwĩ hau atĩ mũkorwo mwĩ free tondũ nĩ end of year party we are not in the office yes we just came to have fun of course and wanake maũndũ mathũkaga hwainĩ ihinda rĩkorwo nĩ kwahingũrwo maũndũ mathũkaga rĩ andũ marĩ na manyue na makunde mũndũ akunde kĩrĩa akundaga mũkĩragwo mũkunde kĩrĩa mũkundaga na hena mwĩkĩri wa rwĩmbo harĩa nake nĩ aremwĩkĩra rwĩmbo yes ndũĩ kĩndũ kĩa mbere wambaga kũigua mũndũ etana ngui kũu ũkehũgũra tondũ wetuo mũrigo oya ũĩ no ũcio warumana rĩu ningĩ na harĩa mũrĩ nĩ ũramenya hatirĩ outsider rĩu mwanake rĩ arũgamirie nginya rwĩmbo ndũĩ ekĩgwa yes rũgamirie nginya rwĩmbo akiuga I want to address this congregation and it is good all of you are here so that you can listen to what I gonna say. First and foremost, I want to make sure that you know my names. Yeah. Yes. I'm Johnny Kemote. Yeah. And the name Kemote is synonymous with this company. You know, my grandfather used to work with this company. Yes. But there is one thing that I want to say. I'm so hurt. This company is full of users. Yes. People who use others for their self-gratification. Anene me hau. Mararia gĩthũngũ. Ona mathikĩrĩirie. Mũkũigua self-gratification. Na nĩ agũthiĩ na mbere
Ndo andu ni makira. Ni makira magithikiririe. Tigaru wale ma boys arata kuri. Ni magiguikagiria kanwa. We Kamote, we toka hapo. No, let me finish what I'm going to say. In fact, I'm not going to talk for a whole year. I'm talking for a few minutes, and I'm expressing myself. Yes. Yeah, before these men and women. And I'm going to single them out one by one. Yes. Yeah, so that we know they can know Kamotes are not cowards. Yes. And they cannot be misused. When I joined this company, it's like there is a demonic power that goes through here. We Kamote riu ni ki man? Let me speak. Acha Kamote kira we. Let me speak. See, Miss Julian is here. She's here. She can say. Let her talk. Yeah, let her talk. And my boss is there. Let him listen to Miss Julia. What Miss Julia is gonna say. She's way above me, but she cannot be using me for self-gratification. Miss Julia ni. Mana kire irwo kinyure kia riu kiraria atia man uria gukivutwo. Amuri arata murata wanyu. No mutire mwanyu nake. I've stagnated for 2 years at the same level in this company. Yes. 2 years. With the promise that I'm going to be appraised. Yes. I've never been appraised. Miss Julian, until the HR. Yeah. I cannot be H. You cannot be my HR in the company and at home. I refuse. Amesoma. And you know, Bodo si ajiri atiriri. Manake wasi ararire thiini. Yes. Yeah. Kore hefraka sikinya magita thigari. Riu ahurire guka we. Kumwira ni anyitithirio. Uyu ni ahurire guka we. Riu mburata. Akimwira muru guku ri. Mwana wa nyukwa, mwana wa mwari guo ri. Oka guku ri. Ni atukanirie wendo na wira. Yes. Thiini riu. Na riu ri. Niwe kambuni ino ri irutaga wira. Koguo ri ni kugeria haria ingihota nie. No ndirona agicoka guku. Ndirona agicoka guku. Ona konia thiini no ume no mamuiguire tha mamurute. No wira ucio hau ndagicoka. Wira ndirona hau. Ndagicoka. Wali waikara mbere ya guka guo. Akoria Morio Kamote. Kamate ndagweta maita maigana. Nete ndiraigua. Guka riu andu acio ndui ni guthiira mathiagira kuu abici matinyendete tondu ati maugaga ati thiaga kuu ati ndimakumaga kana njaga kutaira tondu warutaga wira kuu guka na ndike ndiraigura wikaga na muiritu ucio wandikanaga kuu ni kunjigirira guka ni kunjigirira manjigiriire ndatumirwo video ndira video You know, alcohol. Yes. Alcohol removes all the inhibitions. Yes. You don't see anything big. Na modu maratora wendaga kugo kaigua thoni ri. When it gets inside you, it will help you just remove them very well. No, you murega tiriri. Na ndiena modu maige ndio nao ni mwaka ganiro ko kamwaka gaka. Ndoga meregetha tudearie. Na ndiragweta maundu meri tu kugwetha omwe. We Johnny, na nduwe munene wakwa, na ndiri na uru. Nduwe he handu wanjirire njithie Glenfiddich ici ni ukunjokeria mbia, na ndu wanjokeria tafadhali. Njokeria mbeca icio nigetha ndu ucio unyume.
That is alcohol. And you know what happens with those end of year parties? Yes. Umenye anene aku ni makoragwo kindu kia mbere makwiraga. Yes. Ni ati mundu wothe akorwo ari free. Yes. Gutire munene wa uri ungi. That is it. Yes. Gutire munene wa uri ungi. Yes. Ati ukorwo wi free nigetha tukiaria ri tuhingukanire ngoro nigetha tugicoka January wira ri tukaruta wira twi friends. Na Njohi igakwira leo ni ile siku Miss Julia ni kwitikia ni ndarijitaga gwake na madaraka maya ndakanyita takandehera madaraka anjiraga turia kwaria na nene njira turia kwaria na nene nyambate ria kuina miumbu Njohi irakwe. Asante sana ni mitambo